Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngakĩhoka na ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kũringana na ũthuthuria, ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Gĩtereboni niĩ Mũirũrĩ John Mona. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragĩkwĩra tũkĩrĩ na atongoria kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao, tũkorwo tũkĩmamenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na thikũ cigana ũna nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ Washona, na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na tũgĩkora mũjumbe wa Kĩno ũĩkaine ta Kĩmani wa Wanjikũ agĩtwarĩte ndereti mbunge ya kaunti ya Kiambu ĩkĩendekithia makorwo makĩmenyekana, makorwo magĩkũrĩkana nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu oro ũndũ ũmwe na thirikari nene. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mheshimiwa na tũkĩrĩ na atongoria angĩ erĩ. Nĩ wega twambĩrĩria na gũkorwo tũkĩmamenya. Twambĩrĩrie haha he mheshimiwa, tũkĩmenye kũrĩa akiumĩte, rĩngĩ na rĩngĩ no gũkorwo agĩcenjetie wodi na agĩthiĩ wodi ĩngĩ. Tũkorwo tũkĩmũmenya nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa. Yes. Thank you mũno, Bwana John Mo. Ha marĩtwa noguo waiga, nĩ Kĩmani wa Wanjikũ. MCA wa Kĩno. Nĩma. Kũrĩa Kikuyu sub county thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ MCA mũthure kũu. Na nĩ ngoretwo tũkĩruta wĩra ũcio mwega wa gweta ũrĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Yes. No mũrarũa? Ah. Aca, ũhoro wa mbara no wathirire. Icio tiga nacio. Ĩĩ. Nĩ ũrĩgĩtũhe rĩngĩ. Nĩguo. Madam. Ũrĩga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaiga nĩthengia mũno nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ mũthenya wa mbere kwambĩrĩria gũkinya gũkũ. Ndaiga Ngai nĩ thengio. Tondũ ndiĩtĩkagia nĩ ngũkinya handũ ta haha. Na nĩ ma MCA witũ nĩ araruta wĩra mwega mũno. Twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩrwo tũteithio ũhoro wa ibandĩ. Tondũ nĩ tũrathĩnĩka mũno. Kenda gũthiĩ kũgĩra no nĩ birth certificate ya mwana. Ndũrĩ na gĩbandĩ. Matiĩgũteithia. Reke mbere ya maũndũ macio mothe, ũtambĩte kwaria maũndũ macio mothe rĩ, wanja kwanza tukujue na tumenye kũrĩa umĩte. Okay, marĩtwa. Majina. He marĩtwa njĩtagwo Trifina Richard Mpofu. He? Cokera rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Trifina Richard Mpofu. Njiarĩirwo mwena handũ hetagwo Kĩambaa. Kĩrĩa wodi ya Kĩambaa. Na thomeire kũu. Na niĩ ngĩhika. Ngĩciara ciana. Ikaraga mwena wa Kĩambaa. Thank you mũno makĩria. Next. Ndio, nashukuru sana. Asante. Mara yangu ya kwanza kuingia kwenye studio. Na ni furaha sana kuwa niko mbele ya kamera. Majina naitwa Zefania Muungani. Muungani. Ndio, mimi natoka kwa ward yake mheshimiwa ambaye ndio mchungaji wetu na ni hapo Kino. Kwa hivyo mimi ni mzaliwa wa Kino. Ni naishi Kino. Mzaliwa hapa Kenya na mimi ni kabila la Washona, wale ambao mnasikia ni stateless, ambao tunang'ang'ana kupigania ili tuweze kupata vitambulisho. Kwa hiyo mimi ni Mshona. Na ngwĩciria mheshimiwa nĩ tũkoretwo tũkĩhutĩria maũndũ megiĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgererwo nĩ andũ aya nĩ Washona wanjĩrĩte maumĩte bũrũri-inĩ wa Zambia na Zimbabwe. Ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩao, na hihi ũkĩndarĩria makoretwo kana kĩhumo kĩao makoretwo magĩũka mĩaka-inĩ ya 90s, 60s. 1960s. 60s. Yes. Nĩo makorirwo magĩũka mahana ta missionaries. Na moka gũkũ, aciari ao amwe nĩ makorirwo magĩkua na magĩkorwo magĩtigara marĩ andũ aigana ũna na aingĩ mũno makĩria. Rĩngĩ wodi yaku ĩna andũ matiganĩte megiĩ Washona na makoretwo magĩthĩnĩka mũno makĩria tondũ matikoretwo magĩtĩkĩrio gũkorwo marĩ raia a Kenya. Hihi ũgĩtarĩria ũhana ta mheshimiwa wa Kĩno, nĩ ma nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ na andũ aya, nĩ ta andũ aigana makoretwo marĩ mwena ũcio? Thank you mũno, Bwana John Mo. Actually, o toguo wa tarĩria, kuma rĩrĩa Washona mokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, nĩ manyonagio na mbica iria manyitirwo ũgeni. Nĩ president nĩ mathire gũcerera president wa mbere wa bũrũri ũyũ. Nĩwe Jomo Kenyatta. Na nĩ amapromisĩte atĩ nĩ ekũmateithĩrĩria na makĩheo citizenship. Tondũ matietĩkĩragwo bũrũri ũrĩa makiumĩte nĩ ũndũ wa ũhoro wa ndini. Na kuma hĩndĩ ĩyo president witũ agĩgĩcoka akĩhurũka, ũrĩa woereire rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ maheo gĩbandĩ. Ona ũmũthĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Kuma mwaka wa 1960. 60. Na nĩ ũra imagine wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũtarĩ na gĩbandĩ. Ũtarĩ na gĩbandĩ we ona ti ta wĩ mũndũ. Ona tiga tuge ti ta wĩ mũndũ. Tondũ wa rĩrĩ, o handũ hothe wathiĩ rĩ, wambaga gwĩtio gĩbandĩ. Koguo na mbeca ndũngĩtũma na M-Pesa tondũ ndũrĩ gĩbandĩ. Raini ya thimũ matingĩ register matirĩ gĩbandĩ. Bengi ndangĩhingũra account ndarĩ gĩbandĩ. Ndangĩgũra ngari tondũ ndakĩrĩ na gĩbandĩ na ndarĩ na PIN number. Koguo makoretwo magĩikara matarĩ na kũrĩa marĩ gũthiĩ matingĩmenya nĩ nakũ marĩ. Nĩkuo marĩ. Na nĩkĩo, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, rĩu ĩbindĩte magaikaraga handũ hamwe, me hamwe. Marĩ othe. Ĩĩ, me hamwe ũguo ta gacagi-inĩ kamwe. Tondũ rĩu ona movement kuma itũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ, wacemania na mũthigari, worio gĩbandĩ, ongorwo ndũrĩ na gĩbandĩ, ũkamba gũikio thĩiniĩ na magakorwo magĩthĩnĩka mũno mũno. Niĩ nderetwo hamwe nao, koguo ciana ciao amwe nĩ tũthomete hamwe nao, tondũ kabere kau kũingĩra primary school ndĩrakĩrĩ thĩna mũno, nĩ andũ tũĩ na tũreranĩirwo nao. Nginya mahota nginya kwaria Gĩkũyũ. Ũraigua nĩ mararia Gĩkũyũ wega mũno. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Hihi mũgĩtarĩria nĩ mathĩna marĩkũ maya mũkoretwo mũrĩ namo, mũkiuga nĩ mũkoretwo mũkĩhinyĩrĩka na thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩka ũũ no mũkorwo mũgĩteithĩka? Niĩ mwena witũ, ndĩrahoya thirikari ĩtũteithie, tondũ kĩa mbere ona wakorwo wĩna thĩna tuge rĩu ta ciana ũguo ciarĩkia class 8, ngorwo matirĩ na birth certificate, matingĩteithĩka. Wĩragwo atĩ tondũ ndũrĩ na gĩbandĩ, tũngĩrwo nĩ tũraheo kana ta kĩndũ ta bursary ũguo, ndũngĩthiĩ kũiyũria bursary ĩrĩa form ya bursary, nĩ ũndũ ndũrĩ na gĩbandĩ. Harĩa wagĩrĩirwo gũkinya no nginya ũkorwo wĩna gĩbandĩ gĩaku gĩa Kenya, wonanie we wĩ Mũkenya. Rĩu tondũ nĩ tũhinyĩrĩkĩtie mahinda maingĩ mũno, tũrahoya thirikari. Na mũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno makĩria, mũkoretwo mũkĩgerera. Tũgereire mathĩna maingĩ mũno. Ona ũngĩthiĩ handũ kana tuge nĩ waciarĩra thibitarĩ, ta rĩu form ĩrĩa NHIF ndũngĩteithĩka tondũ ndũrĩ na gĩbandĩ, no nginya ũkorwo ũregister, ũkorwo na gĩbandĩ. Mĩena yothe, yani tũhinyĩrĩkĩte, ona ũngĩnyitwo ũrũgamio nĩ mũthigari. Ona hakuhĩ ũingĩre rungu wa ngari. Kana wone ũrĩa ũngĩhitha naguo, nĩguo wĩke atĩ. Koguo mũtũrĩre wanyu mũgĩkoretwo mũgĩikara ta mũici. Ta mũici yani. Ũrateng'erio tondũ wona mũthigari no mũhaka ũkorwo No ũkĩũra. nginya ũre, ndũngĩrũgama. Ũkuona kana mũthigari nĩ agũpoint akuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ũmakĩte rĩu ũgakĩhĩtũka. Ona warũgamio ũkĩhana ta mũndũ ndũnaigua, no ũkona mũthigari nĩ akũrũgamia. Rĩu tũrahoya mwena witũ tũteithio tu nĩ ũndũ wa ibandĩ. Tondũ ona ũngĩenda kũgũra ngari, ndũngĩgũra. Ndũngĩgũra. Ndũrĩ na kĩrĩa, na gĩbandĩ. Wenda kuma bũrũri, ũthiĩ kũndũ ta Uganda, kana Mombasa, kana Tanzania, ndũngĩthiĩ ũtarĩ na gĩbandĩ. Rĩu tũrahoya thirikari ĩtũteithie mũno. Na nimesikia mko na mashida mingi. Sasa nyinyi saidi yenu mkiwa wanaume, ni mashida gani ambayo huwa mnapitia? Tunapitia mengi. Kwa maana hivi kama unavyojua, unaona kama tumenyoa nywele na tunaacha ndevu. Sasa jambo la kwanza unakutana na mtu wewe Unakaa nani? Al-Shabaab. Unakaa Al-Shabaab. Sasa utajitetea vipi? Kwa maana mtu akikuangalia hivi anakususpect kwanza. Huyu mtu hapana. Kweli. Haya, ukikutana na polisi anakususpect wewe, hebu jitambulishe. Yeye atajitambulisha. Mimi ni Mkenya. Mimi ni ofisa wa polisi. Hebu jitambulishe. Utajitambulisha vipi? Hakuna. Basi hapo unaanza kuwa na wasiwasi, Utarusha macho huku na kule. Mara moja wajua wewe unakaa wapi, unatoka wapi? Maswali kama hayo. Sasa utasemaje? Sina kitambulisho. Basi hebu twende, utaelezea mbele. Tuone. Sasa hapo ndio unauliza hawa, huyu ninamshuku kwa sababu Al-Shabaab na sisi tunafanana. Unaona? Sasa hapo inakuwa ni shida. Huwezi huwa huna uhuru. Ile freedom ya kutembea unakuwa ni kama umeshikwa. So inabidi mara nyingi tunakaa kama tumefungwa mahali pamoja. Huwezi kutembea. Na tena kuna sisi ni watu mafundi. wa mbao, ma carpenters. Koguo ũcio nĩguo wĩra mũkoretwo mũkĩruta? Hiyo ndio kazi huwa mnafanya? Hiyo ndio kazi. Kazi yetu Ya ni ufundi. Ya ufundi. Na hiyo sasa imekuwa ni kama iko kwa damu, kwa maana hatuna kazi nyingine ambayo tunaweza kufanya pasipo ile. So inabidi ile kazi tunaisomea vizuri ndio tufanye, lakini tena kuna changamoto. Ninapata kama mteja hivi anataka kufanyiwa kazi. Tuseme kwa mfano anataka kuundiwa nyumba yake. Sasa yule, unajua siku hizi kutembea na pesa cash hivi ni ngumu. Mwingine anasema nitakurushia kwa simu, unakuta wewe huna nini, huwezi kupokea kwa simu. Kwa simu, okay. Utafanyaje? Unajaribu kumwelezea, haya basi utafanya hivi, utanitumania kwa mwenzangu. Automatic yule akisikia unaenda kwa mwingine, ashaona ai, huyu mtu ako suspicious bwana, huyu mtu sio, ana ukweli huyu. Hapo hiyo biashara ashakata. Kwa maana anataka wewe na yeye. Direct. Direct. Sasa hapo inakuwa tena changamoto ya kwamba kazi sasa tunaanza kukosa, isipokuwa kwa wachache wale ambao wanatuamini, wanatujua kwamba hawa ni mafundi, wanafanya kazi vizuri, hao ndio huwa sasa anatupa kazi na anaweza kuturecommend kwa mwingine. Tena shida nyingine hapo kwamba kwa maana ile huwezi kufungua account, huna kitambulisho. Mwingine anasema atakuandikia cheki, atakuandikia cheki ukiwa na nini? Sasa inabidi unaongea naye akupe pesa taslimu. Sasa kiasi kama 100,000 kutembea nayo kwa mfuko, 100,000, 200,000 ni ngumu. Na haya maisha tulio nayo hujui sasa utakutana na nani hapa. So inabidi hata akikupa, hata kama ni 50,000, unatembea ukipigwa na dhamiri, nitafika, nitafika. Sasa ikitokea kasoro tu kidogo ile pesa ipotee, yule mtu atakuamini kweli? Hawezi. Jambo la kwanza, huna kitambulisho. Sasa pesa imepotea, ataamini ni pesa imepotea ama ulienda na njia zako? So hizo ndio changamoto ambazo tunapatana nazo, shida ambazo tuko nazo kwa sababu ya kukosa kitambulisho. Ndio maana tunalia, tumemlilia mheshimiwa hapa, tusaidieni, tumeenda wapi, tusaidieni tupate vitambulisho. Na inyo mukoragwo mukiruta wira uriku? Mwana ta atumia. Twana ta atumia ũguo ũranyona. Tondũ nĩ ma mheshimiwa, Yes. andũ aya matingĩkorwo makĩona mawĩra mangĩ, isipokuwa rĩngĩ mawĩra marĩa merutĩra na moko mao. Ĩni. Mũkoretwo mũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra witũ tũrutaga wĩra wa gũtuma itambaya. Gũtuma itambaya. Na basket. Rĩu ona watuma ta rĩu no wone contract nene mũno mwena Maraba, no mũndũ ũcio ndũmũĩ nake ndakũĩ. Ũkaigua akiuga atĩrĩ, rĩu tũkũruta wĩra atĩa, tũgũteithania atĩa, tondũ ndũkĩrĩ na gĩbandĩ. Ona ingiuga ngũtũmĩre mbeca wambie wĩra, ngũtũma nao rĩu, tondũ ũikara na andũ jirani hau, ũgakĩoya rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, ũmwĩre atĩrĩrĩ, agũteithie nĩguo ndĩmũikĩrie namba ĩyo, nĩguo njikĩrio namba nyambie kũruta wĩra. Ũkona rĩmwe mũndũ ũcio ĩ, tondũ ndakũĩ, ndũmũĩ, ndĩkũiganĩra, ekuga atĩ he ĩ mũndũ angĩũra na mbeca ciakwa. Ndikũĩ na niĩ ndimũĩ. Ũgakĩria kũmwĩra aca, tondũ niĩ ndirĩ na gĩbandĩ, ndeithia tu, tondũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ jirani yakwa, ndingĩkũhe namba ĩrĩa ĩtarĩ ho na ndingĩkũhenia. Rĩu ũkona wĩra ũcio nĩ wa kũũrĩra, nĩ wagĩtĩka, ũgakiuga Ngai, rĩu ngwĩka atĩa? Wĩra witũ biũ, ũngĩona mũndũ ũgũkũhe wĩra, agũkũre kana nĩ mũciĩ, hau nĩguo ũkũhota kũmũrutĩra wĩra, ũmũtũmĩre ikabu. Nĩguo rĩu ũcipaki, ũcikũrũkie taũni, rĩu mũcemanie taũni, amũkĩre rĩu ũtũmane na ngari. Na ngĩũria, inyuĩ mwaciarirwo gũkũ Kenya? Mũciarirwo gũkũ Kenya? Ĩĩ. Koguo inyuĩ mũĩ Kenya, ona kũu gũtuĩkaga aciari anyu makorwo makiuma kũrĩa mwena wa Zimbabwe na Zambia, inyuĩ mũtiũĩ? Inyuĩ Ona aciari anyu aingĩ amwe nĩ makorwo makĩehera. Ngwĩciria mheshimiwa nĩ arutĩte wĩra wa bata mũno makĩria. Nĩma. Na nĩ akoretwo akĩmũrora. Ndiũĩ kana inyuĩ, rĩrĩa gũkorwo gĩthurano rĩngĩ na rĩngĩ mũkoragwo mũkĩnyita itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, kana rĩngĩ gũcagũra atongoria? Nĩ mũkoragwo mũkĩmacagũra? Tũticagũraga tondũ tũkoragwo na Na kura, gĩbandĩ na gĩbandĩ, kura. Ĩĩ. No kĩrĩa twĩkaga nĩ gwĩkĩra mahoya. Ngai amũteithie, amũhĩtũkie, ahote kũruta wĩra. Tondũ ndĩtũtigania, ta rĩu nĩ ritho ritũ kũu. Rĩu tũkaiga Ngai amũtongorie na mahoya. Kama hapo naweza kuongezea. Huyu ni mheshimiwa. na amechaguliwa, nasema amechaguliwa na watu wa Kinoo wadi yake. Mimi Kwenye tu natoka pale, mimi natoka. Mimi ninampenda, lakini kumpenda kwangu siwezi kuonyesha kwa maana sina kitambulisho, singeweza kumchagua. So ananisimamia mimi ambaye sikuweza kumchagua kwa sababu ya kukosa kitambulisho. Ambapo ningekuwa na kitambulisho na mimi ningeenda nisimame niseme mimi nampigia huyu kura, ili kuonyesha kwamba ninampenda. Lakini sasa hata nikisema nampenda ni MCA wangu nini, yote hiyo ni bure kwa maana siwezi kuonyesha. Okay. Na kwa wakati mrefu mmekuwa na haya malalamishi na mengi yenu mmeyapeleka kwa MCA. Sijui kama kuna mtu mwingine ambayo hapo mbeleni mshakuwa mmempelekea malalamishi yenu. Tumepeleka kwingi. Muteithĩkĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? Tumepeleka Mũtagĩte kuga ũhoro wa ũteithio ũrĩa mũkoretwo mũgĩkwo nĩ MCA, tondũ onake nĩ agũkorwo agĩtarĩria maũndũ marĩa akoretwo akĩmwĩkĩra na harĩa akinyĩtie maũndũ. Isipokuwa sasa MCA, mheshimiwa Kimani, kuna mahali pengine mshaipeleka malalamishi yenu? Kwanza katika location yetu huwa tunaenda mpaka kwa chief. Okay. Tusaidie. Chief wenu. Chief wetu. Okay. Hata naye amejaribu naye kuchukua hatua, lakini naye unajua kuna mahali anafikia hawezi kupita. Okay. Haya, tunaenda mpaka kwa DO. Tunajaribu. Okay. Mpaka hivi sasa ambao tumeona wamesikia kilio chetu ni watu wa Umoja wa Mataifa UN. Okay. Sasa ndio tumesikia wameshikia kilio chetu wakakichukua. Okay. Na pia kuna watu wa Human Rights, Kenya Human Rights Commission. Hao wamechukua kilio chetu ndio wanatushughulikia wakiwa pamoja na MCA Okay. na machifu wetu. Pia mbunge wetu naye amesikia kilio chetu, naye pia amekichukua anakishughulikia. Ubunge wakwa nĩ Kimani Kimani Waicong'wa. Yeah. Okay, na ngwĩciria tondũ nĩ mũrata wakwa na mwanyitanĩra nake nĩ njũĩ maũndũ makorwo magĩthiĩ nywe. Na hihi ngĩũria gĩtũmi gĩkĩ gĩa gũkorwo mũgĩikara hamwe, mheshimiwa Njira, mũikaraga hamwe nĩkĩ? Naweza kujibu hilo. Okay. Inatubidi tukae pamoja. Kwa sababu tunataka tuchungane, kwa maana hatuna vitambulisho. Sasa inabidi tuwe tukijuana kwamba fulani yuko wapi. Okay. Hata nikitoka niseme ninaenda town, lazima niripoti kwa mwenzangu ninaenda town. Kule town naenda mahali fulani, naenda kufanya hivi. Ili kukitokea jambo lolote namjulisha kwamba kufikia masaa fulani nitakuwa nimerudi. Sasa ikipita yale masaa wanaanza kuulizana ameenda hajarudi, kuna nini limetokea huko. Okay. So inabidi sasa tuwe pamoja ili tuweze kuchungana. Okay. Ngwĩciria ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega mũno makĩria. Na nikiulizia, umeanza tu kuoana hapa tu Kenya, ama we kama wewe sijui umeoa Mshona ama kuna Mshona ambaye ameoleka na mtu kutoka jamii ingine? Tuko wengi sana. Okay. Tumeoana intermarriage. Okay. Kama vile wanavyosema kwa Kiingereza. Kuna Mshona ameoa Mkenya, kuna Mkenya ameoa Mshona. Kwa Wakikuyu, wa Meru, wa Embu, wa Kamba, wa Luya, wote hao tumeoana. Na tuko na hivi ukiwaona hata kwa maana wengine tunavaa hivi kama vile unaona madam hivyo. Okay. So hata ukimuona huwezi jua kwamba huyu ni Meru, huyu ni Kikuyu, kwa maana tunaoana hivyo. Okay. Na sijui kama hii ndio desturi yenu kuvaa hivi na kunyolea venye umenyoa. Hiyo ndio desturi ya kanisa, sheria ya kanisa. Wamama wanavaa nguo nyeupe na kufunga kitambaa cheupe. Kwa hivyo ukiona mama ambaye amefunga hivi kitambaa cheupe na amevaa nguo nyeupe, Huyo ni Mshona. Huyo ni Mshona. Okay. Lakini sasa hapa kuna tofauti, kuna Mshona na kuna dini. So ikiwa kwa maana kama ulivyosikia, wazazi wetu walikuja wakiwa katika kuhubiri, missionaries. So wamehubiria wengi, na wale wengi ambao wameingia katika kanisa hili wanavaa hivi. Kwa hivyo utakuta kuna wengi ambao wanavaa hivi. So sio kwamba hao ni Washona, lakini wameingia kwa dini. Okay. Lakini hasa ni Kama Washona hutakuta Mshona ambaye amevaa kivingine ila hivi. Na kwa wanaume wote wananyoa na kuacha ndevu, ingawa mimi zangu ndevu ni kidogo, lakini kuna wengine wanazo wanazo kubwa zaidi. Na nikiuliza tu, sijui kama kuna mmoja wa familia yenu ambao ako nje huko Zimbabwe ama Zambia. Sasa unajua, kwa maana kule ndio walikotoka wazazi. Kwa hivyo sasa tuge mĩri mĩri ya andũ aya ĩkoretwo ĩrĩ Kenya hau gũtirĩ kũndũ kũngĩ moĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ Na wega thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora. Ah, tũgũkĩamba ũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, na ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro gothe, kana ona ũkorwo ũrĩ mũcona na no ere rĩngĩ na rĩngĩ gũkorwo ũgĩteithĩka, rĩngĩ mũtũrĩre waku ũkoretwo ũrĩ mũmũ mũno makĩria, ndũkoretwo ũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ma ndĩrakĩona maũndũ manyu no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgacĩra. Tũgũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Kĩno. Thank you. Oĩkaine ta Kĩmani wa Wanjikũ, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Richard. Twaifina Richard Mpo. Zephania Zephania Muungani. Muungani nĩo tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.